Mekwambĩrĩirie mũrũrũngano wao maũroretie obici-inĩ cia ABC taũni-inĩ ya Embu arĩ kũnyitĩrĩra mũrũgamo ũrĩa ũrarutirwo nĩ mũtongoria wa NASA Raila Odinga. No marĩ mĩhang'o-inĩ ya maandamano mao na kũria aikari a mwena ũcio meyumĩrie kũnyitanĩra nao matũngwo nĩ kĩmako rĩrĩa arũmĩrĩri a Jubilee matuire kũrũgamia mũrũrũngano ũcio. Na kuonania marakara mao mambĩrĩria kũruta ibandĩko iria igwĩkĩrĩtwo ngari iria mekwĩyumĩrĩtie nayo makĩmera magatabanĩria mũrũrũngano ũcio icigo ingĩ no ti mwena wa Embu. We are in solidarity with other Kenyans. We are in Jubilee! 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 Na rĩrĩa arũmĩrĩri a NASA mahanire ta matarang'athũka kwagĩa na ngucanio makĩenda kũnyitana mashati. Tutirenda maũndũ mengi atĩ ma NASA na kũrĩa andũ kuungana kwa ABC. Arũmĩrĩri a Jubilee megũkinyagĩrĩria atĩ kũu nĩ imathĩro rĩa Jubilee na nĩmeharĩirie gũcoka kĩharo rĩngĩ mweri 26 gũthura President Kenyatta. Sisi kama jamii ya Waembu wanatu na business community, sisi tunataka amani. Akora Raila ni rameno asinire uhuru tariki 8 ni amweterere tariki 26 amucine rĩngĩ. Thutha wa ngucanio ĩyo maandamano mau matharara. Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.